rĩrĩa ndonire accident ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno gĩkorwo itegũthiĩ wega ndirahota gũthiĩ wega na magũrũ nĩ ndagũthĩtwo gĩthũri ndagũthĩtwo kĩongo ndagũthĩtwo guoko na magũrũ ũguo ngwĩciria arĩa monire ngari ĩyo nĩ monire ona ũngĩerirwo he mũndũ uma hau thĩinĩ no ũrege uge mũndũ ũcio ndangĩkorwo wĩ muoyo na of course nĩguo andũ maugaga tondũ ndacokire ngĩcoka hau ndauma thibitarĩ nĩgetha ngĩone ngari ĩyo wega rĩu koguo ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno na ngĩgĩa na ciũria nyingĩ mũno na tiguo warĩ mũtino wa mbere ndonete mĩtino ĩngĩ mbere ngĩũria karĩ kĩ kũrathiĩ hihi kagũthiaga atĩa ũrĩa andũ monanagia kagũthiaga atĩa rĩu niĩ ndeyũragia ndĩ wika tondũ ndonete mĩtino ĩngĩ hau mbere rĩu nĩ ndagĩire na meciria maingĩ mũno na ngĩgĩa na depression na nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana gĩtiribũ kĩu handũ hakinyire nginya rĩu ngĩthiĩ kũrĩa andũ magĩthiaga kũherwo mataro na kĩ na ngĩkĩnyua ndawa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 na ngĩcoka ngĩkiuma rĩu ndagĩcoka ngĩkĩhana nĩ ndaigua ndĩbiti no ndawa no ndĩrakĩnyua no nĩ wamenya ti maũndũ mothe ũngĩthiĩ ũgĩtangathagĩra andũ atĩ nginyĩtie ndawa handũ hana ona kaũndũ tondũ andũ nĩ ũkũnogia andũ meciria ngĩthiĩ na mbere na kũnyua ndawa na Gatha cia mwanya mwiriri wa Kikuyu Online Media na ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na tucerete itura kana gũkũ mwena wa Maragwa atukite kwaranĩria na Dennis Mutara tondũ nĩ twega gũka gũkũ mweri ũmwe mũhetũku na ũũ nĩ thutha wa baba wa gũkorwo akĩhurũka koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte kũmenya hihi akoretwo ahana atĩa na tũgĩtigĩrĩre atĩ nĩ twakorwo tũkĩaria nake ĩmwe kwa ĩmwe koguo njĩtĩkĩria ndĩmũnyite ũgeni karibu sana. Asante sana nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa gwĩka follow up tondũ nĩ mũkũririkana mũthenya ũrĩa mũkĩte hĩndĩ ya mathiko ma baba ndiahotaga gwĩtwara na ndingĩahotire kũrũgama ndĩ wika itarĩ mũnyitĩrĩre rĩu koguo nĩ ngatho nyingĩ kĩndũ kĩa mbere ya mbere mũcokerie ngatho nĩ mũrutaga wĩra mwega na Ngai akĩrĩrĩrie kũmũrathima na inyuĩ mũgĩkorwo mũkĩrĩ andũ wega na ũrĩa ũtakĩrĩ mũhonoku akĩhonoke nĩgetha wĩra ũyũ tũhote kũrutithania na Ngai tondũ ti kawaida gũgĩũka na ngari mwĩkĩre maguta mũke kũmenya mũtarahana atĩa hĩndĩ ĩyo ndiahotaga gwĩtwara ndathiaga na mũtirima na ngacoka nganyitĩrĩrwo ngwĩciria nĩ mũkũririkana tigarĩ baba ndathikaga ndingĩaumire nyũmba rĩu koguo nĩ kĩama kĩnene ingiuga Ngai aningĩire although no ndĩrakĩnyua ndawa mũndũ ndatigaga tondũ nĩ igua ta araigua wega waguo kũnina dozi ĩrĩa ohetwo koguo nĩ ngũcokia ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa gũka ndĩmũnyite ũgeni gũkũ gwitũ na njuge ndikoretwo ngĩthiĩ ũru ndawa no ndĩranyua rĩu ndĩranyitĩrĩrwo gwĩtwara ndirathiĩ na mũtirima na rĩu no ũrĩa ndaremagwo nĩ kũrũmarũma irio ũguo rĩu ndĩrarũmarũma nganyua gacũrũ nganyua karia koguo ũhoro ũcio wothe nĩ mwega na Ngai nĩ athiĩte andugĩte koguo karibuni sana. Rĩu hihi kwĩ mũndũ ũrakwĩroria rita rĩa mbere rĩ Dennis Mutara nona aumĩte mwena ũrĩkũ? Dennis Mutara arereirwo itũra rĩtagwo Maragwa Ridge haha mũrĩ haha rĩu mũkinyithĩtie magũrũ gũkũ nĩ gwa aciari akwa tondũ rĩrĩa ndagĩire na thĩna ũcio wa magũrũ kũremwo nĩ gwĩtwara na kũremwo nĩ gũthiĩ rĩu nginya ngari ndingĩhota kũ drive rĩu family yakwa yũkaga kũndora mũtumia wakwa na twana nĩ mokaga rĩngĩ o weekend tondũ hĩndĩ ĩyo baba mũrwaru ena Nazarethi nĩguo thĩna ũcio wambere thĩna ũcio wakĩrereirie rĩu tũkĩmũthamĩria Mũrang'a rĩu nĩ makoretwo magĩũka na rĩu ihinda rĩrĩa ndagire narĩo rĩa kwenda kũmũni baba thikũ cigana ũna na niĩ mũrimũ wakwa ũgĩkorwo nĩ ũkĩrereirie gũthiĩ na mbere no tondũ ndahetwo ndawa ngĩthiĩ na mbere na gũcinyua rĩu haha mũikarĩte hetagwo Maragwa Ridge Kawanũnũ rĩu igatũra gaka getagwo Kawanũnũ nĩ karĩtwo ũtangĩhe gĩtĩo mũno no rĩu watũgatukania na Mutara rĩ gĩtĩo gĩkoneka rĩu kuma hau rĩu gũkũ nĩkuo Maragwa Ridge no kĩhumo tũmĩte kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri gwĩciria ti andũ aingĩ matoĩ kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri o gũkũ Mũrang'a baba agĩkĩgũra mũgũnda gũkũ. Yes. Arabu rĩ tũtanakinya hau harĩa twatiganĩte rĩ aingĩ aitũ tũkũrĩte tũĩ Dennis Mutara na twĩ fan wake mũnene mũno tũkũrĩte tũthikĩrĩirie nyĩmbo ciaku no twende kũmenya atĩrĩrĩ thabarĩ yaku ya ũini rĩ yambĩrĩirie hana kĩheo gĩkĩ gĩaku kĩathundũkire ha? Gĩathundũkire ndĩ kanitha ndarĩ mũndũ nĩ ndaugaga nginya marebeta na tũgathiĩ kũndũ ta na gũkũ Kandara tũkahotana metagwo marebeta
na vituko icio ciagikagwo na tugagithie tugakihotana na andu a itura riri aria twagithomaga nao na kuma hau ngicoka ngithie kundu gwetagwo Kiambu ngithie kothi ya carpenter ndarikia haria ndarekiirie thukuru na ngirikia kuma hau ngithie ngiambiriria kwendia matunda ku Kiambu riu ndi Kiambu niguo ndaiguire mugambo wa njariria na ngiro nyandike rwimbo ruria ndandikire rwi rwa mbere Ngai angiuga ni ukugea na ngithie na mbere flow ikigea ho ngithie na mbere na gukiina nyimbo cigioka cikiri nyingi kugamini gutunga kuma hau riu niguo ndathire studio riu kuthie studio hau niho hari na bara tondu hindi niguo kwakorwo na andu metagwo ma producers ma producer ne ati umunengere nyimbo ciaku akorekondere uthie uine nawe riu wona rwimbo rwaku ruma mugayanage gicunji gwa gicunji riu nie ndiendaga uguo ndendaga mundu ukunyita guoko anyonererie riu ngikeaga mundu ngithie gwi producer umwe wari ngumo muno hindi iyo na ajonoreire studio tondu twarite raini uguo toguo muigite microphone ngienda riu andu ahoria ngita na andarama mehariirie riu nigetha ngeine uria ngwiciria ni niki kia munyitire uria ungia producer rwimbo rwa Ngai agiuga ni ukugea akiuga ndekota kuria studio yo mutara ni athie bange na njara ciake riu ngikira andu ahoria ngita ngikimera riu inyue kiumei mugithie no Ngai uria hoyaga ri ndacoka matunda-ini maria ndendagia na Ngai uria hoyaga ndari hindi akandiganiria na ngacoka guku na mbeca ciakwa rekondi nyimbo ndihe mundu wothe ura participate na niguo gwathire ngicoka matunda-ini ngithie na ngiri hakuhi 30 ngiriha album yakwa ya mbere ngiambiriria ru thabari yakwa ya uini no na ndaina album iyo tondu ndia gutikire mundu akinjui thiini wa media ne hageire riu na gathina ga kumenyeka ngikara rwimbo ru rwamenyekire gwicirie thutha wa miaka ta iri no rwimbo ru rwamenyekeire na niruo rwandutire ru matunda-ini ngiambiriria ru kururia na kaseti ndio twendagia kaseti gutiare VCD ngiambiriria ru guciururia kungiukanoga muno kwanja ni ndirikana he ndathire Embu ngicoka ta mundu urathie ta aroka ucio ni mundu muceke muno mundu muhenju muno ngiuria mundu umwe ku Simba Center niki mundu waikara uguo mwe no wira turaruta ndio twathiete Meru na ndio urahurithio nyimbo ta 30 tondu ndio ndakire na album ta igiri ndio urahurithio nyimbo ta 30 tacokera ruria ukuhurite mbere riu mwico mundu wagikuria ukagare nari riu tondu ni ndurenda kuga ni ukagare nari tondu ndenda guria ukamwira ni uguo ndionekaga agikwira we no tugakionanira ukuria tukonanira ringi ni uthi thabari yothe ukendia kaseti igiri kana ithatu riu ni kuria ukuria kana uguthie gukombora nyumba riu koguo thina ucio kiambiriria hau no ndiragithire rwimbo rukimenyeka rukihurwo ni andu a media ndio gwakire na Inoro na Kameme na Coro ngithie ngimenyekete uguo ti thabari ikoretwo ihuthu kwi andu matwiraga atiriri ringi rwimbo rwaku rugithie guthakwo kwa media ri ni hari muini wanyitiriire ni hari mundu okire akioya rwimbo rwaku agitwaragwo wa station icio nene tutigocigweta weri ni hari we wakunyitiriire kuma hari uguo haguthiururuka uguo muno na kuhaso nginya gukorwo we Dennis Mutara uria tui he mukuri no wiho niwe wanyonithanirie na mutangathi na riu ndigwiciria ni atangathaga mutangathi wetagwo Zuru Thiongo mwanake wetagwo ndimwite mwanake tondu murata wakwa muno wetagwo Kamburi ngwiciria ni mwe Kamburi mukuri no yehofane muno riu Kamburi niwe waneanire CD yakwa kuri mundu gwetwo Zuru rukiambiriria kuhurwo Inoro na rukigwithie rukiingira kategori-ini ya nyimbo iria ciakiingiraga ati mururi wa kiumia giki no waririkana gitiruko kiu ni tene hindi ona ukorwo ni kuonga wongaga mururi wa kiumia giki na rwimbo rugituika niwe rwacagurwo the best tugithie Kameme hindi iyo no wega kumigweta tondu inyue mutire andu murwaga nao rugithie Kameme Wanjiku wa Kibe uria muheshimiwa nake akirwoya akirwikia countdown rwikara countdown mweri mugima utari rwathama hau ruritwa ria Mutara riambiriirie hau ni rwimbo ruriku ru wetagwo Ngai angikiuga ni ukugea gutiri ungirigereria angiuga ni ugwiturira gutikiri ungirega ungikiambirwo mitego we nio ikumitegura ungikienjerwo riri kubaba nio iguthikathika riu ni ruo nyina wa
wa nyimbo ici ingĩ cio ciothe nĩ njokete ngakĩina nyimbo nyingĩ thutha ũcio album nyingĩ tũgĩthikĩrĩria nyimbo ciaku rĩ no nyimbo he nyimbo warutĩte tene ta rĩu wakorwo hihi ũgĩtũhutĩria na ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu kwa ihinda rĩrĩ mũndũ araigua tarĩ o rwĩmbo rwarutwo ira hihi thiri ya nyimbo ciaku rĩ ĩkoragwo ĩrĩkũ thiri ya nyimbo ciakwa nĩ Ngai we mwene tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwĩyandĩkĩra ta rĩu na Ngai angiuga ndũkũhota kwandĩka rĩtwa rĩaku no wĩte Kang'ethe akũrigithĩtie akwehereire wĩte Kang'ethe wandĩke rĩtwa Kang'ethe Kanyoni wa Ng'ethe ndiũ kana yokorwo na ndiũ gacora atĩa ũguo gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra Ngai atendete koguo favor yakwa ya kũina ũguo rauga atĩ rwĩmbo rwa tene rũraiguĩka ta rũrainĩtwo ira rĩ ĩyo no njugire nĩ favor ya Ngai ti kũmenya gũtunga ti kũmenya gũthoma maandĩko gũkĩra andũ arĩa angĩ ona no korwo kũrĩ mathomete kũngĩra maandĩko mau ma Ngai no rĩu no njugire favor ĩyo yumanĩte na Ngai na nĩwe ũheaga nĩkĩo ndĩmũcokagĩria ngatho hingo ciothe ngĩkoma kana itegũkoma ngĩkoma kana ngĩũkĩra ngĩthiĩ thabarĩ to niĩ nyĩmbo ciakwa ciũkaga rĩngĩ ndĩ kĩroto-inĩ ndĩ thabarĩ-inĩ toguo moka Ngai no ahe revelation yani kũringana na maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra na marĩa thomete thĩinĩ wa maandĩko na marĩ niĩ nyonete makangenia kana marĩa mandakarĩtie gatagatĩ ka maũndũ mau mothe Ngai ndanjagagĩra rwĩmbo thabarĩ yaku ya ũini rĩ kuma hi mũtara mwerũ thĩinĩ wa industry ya ũini nginyagia ya mũthenya wa ũmũthĩ no twende kũmenya ĩkoretwo ĩhana atĩa tiga rĩu nĩ album ĩyo ya mbere yambire ndambire gũstruggle hanini ũrĩa mũndũ atebebaga hanini nĩ ũrenda kũmenyeka nĩ ũrenda gũkĩendia CD icio wehere matunda-inĩ nĩ ũrenda kũmenyekana ta arĩa rĩu makĩmenyekete hĩndĩ ĩyo rĩu ũkaigua nĩ tohingĩrĩirio handũ gakona-inĩ tũtarahota gwĩbarabaria tiga nĩ album ĩyo ya mbere ngĩina album ya kerĩ ĩtagwo Ngai kĩhe kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo ciothe cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu mũtara rĩu nĩ arũgama rĩu mũtara ũtararĩaga kanyama gakuota rĩ rĩu nĩ ambĩrĩria kũrĩa kanyama gakuota Nairobi rĩu mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria rĩu nginya dress code nĩ yacenjia rĩu nĩ ambĩrĩria kũndunga rĩu mũndũ ũcio nĩ aroneka sawa akorwo nĩ ngũbia rĩu gĩtiribũ kĩu nĩ rĩa twa mĩtwaci kũnjaga haha na ĩkahũrwo bathi harĩa igũrũ rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio rĩu nĩ kũrũria rĩu koguo album yakwa ya kerĩ rĩu nĩ ndambĩrĩria kũgĩa na mĩri ũrĩa mũndũ aiguaga o ta ũrĩa wonaga channel yaku ĩgĩkũra nĩ wonaga ũmũthĩ nĩ kwagĩa na subscribers ta 10 ũkona hiya Ngai no arandwara we no ũrĩa ũngĩ taguo rĩu koguo hau nĩ ndambĩrĩirie gwĩkinyĩra kuma hau rĩu ngĩthiĩ rwĩmbo rwetagwo nĩ ndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndaiga nĩ sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ thire biũ no nderaga Ngai ndeithie ndigaikare mwena ũrĩa wa andũ arĩa menacio na ndigaikare mwena ũrĩa wa andũ arĩa matarĩ reke njikare haha gataga nĩgetha ndetwo nĩ media ta ici rĩ ngahota gũteng'era na moka ngakũmathara wate tondũ rĩtwa nĩ inene na ndetwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ rĩ ningĩ bado ngoneka na njĩra nguo ndenda kuga ngĩra Ngai ahe wĩnyihia tondũ maguta nĩ mendaga gũtĩo waitĩrĩrio maguta nĩ Ngai ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa family itũ atagĩkorwo he mũndũ umĩrĩte thĩinĩ wa family itũ na nĩ nene yakwa mũciari wakwa na wa baba witũ niĩ no niĩ nyinaga rĩu nona ũcio nĩ mũndũ chosen rĩu nawe ũngĩcoka ningĩ wĩtukanie kana wambĩrĩrie kuonia andũ tarĩ we weheaga nyĩmbo icio tarĩ we weitĩrĩirie maguta mau ũndũ ũcio ndũkenagia Ngai rĩu ũndũ ũcio nĩ ngeragia mũno kũng'ang'ana naguo harĩa ngũhota Wow, nĩ gĩkeno kĩnene kuona hau wagĩkoretwo ũgĩkinya na harĩa ũkĩrĩ thaa ici na no nyende gũkũria kĩũria gĩkĩ kahinda kahĩtũku rĩ nona nĩ warĩ igũrũ mũno na ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũgĩtũngana na maũndũ matiganĩte na ũini waku ũgĩcoka gũtuĩka wa gũcoka thĩ ona ũgima waku wa mwĩrĩ hihi kuma harĩa ũguo igũrũ gũcoka ũguo thĩ na gũkorwo wĩna mathĩna matiganĩte rĩ gwakũ affect atĩa health wise na mentally wa mbere harĩa ngũkwamba gũkarania naho nĩ hagũcoka thĩ hagũcoka thĩ ndingĩagree tondũ rĩu ngũhe Saitani chance ya kuona nĩ ahotanĩte niĩ hakwa personally ndingiuga nĩ njokete thĩ musically tondũ maguta marĩa ndaitĩrĩirio rĩ matirĩ mathamio
ona giciko kimwe agĩkorwo na maguta marĩa ma maguta matirĩ mathamio na gaciko kamwe ndĩrĩ onamo kĩrĩa hatarĩ nĩ ndĩrĩ ĩkoretwo ĩho mĩaka ĩyo ta rĩu 7 itainĩte rĩu koguo nĩ harĩ ũtiganu wa gũcoka thĩ na gũikara ũtainĩte rĩu ningĩ cokia kĩũria kĩu atĩrĩrĩ ti gũcoka ndacokire thĩ nĩ kũina njikarĩte itekũina tondũ ingĩrũgama na ndĩngĩmenyaga na njĩra ici ingĩrũgama handũ kanitha-inĩ nyine rwĩmbo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo riganĩirwo nĩ nyĩmbo ciakwa tuinaga ona kũrĩa angĩ mainaga nginya kũngĩra ingĩrũgama handũ twetwo na aini no kũigua andũ mena nyota nene mũno wakwa koguo hakwa ti gũcoka thĩ nĩ kũndireni ndirĩete itainĩte rĩu ũrĩa ngugaga ti gũcoka thĩ aca ti gũcoka thĩ nĩ gũikara njikarĩte itekũina na reke njuge ũndũ wothe ũkĩhanĩka wena gĩtũmi provided Ngai mwena waku tondũ no ũkorwo hena gĩtũmi kĩnene mũno na rĩngĩ kĩrĩa njigĩirwo harĩa mbere tondũ nĩguo njĩtĩkĩtie nĩkĩo kĩarie kana kĩnene gũkĩra kĩrĩa ndamũkĩrĩte hĩndĩ ĩyo ndainĩte album icio 7 koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kĩũria kĩu kĩngĩ wanjũria ũhoro wa ũndũ ũcio wani affectire atĩa nĩ tondũ wa gũcoka thĩ na ndaregana na gũcoka thĩ no njuge niĩ ndaffectirwo mũno nĩ accident rĩrĩa ndonire accident nĩ ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno gĩkorwo itegũthiĩ wega ndirahota gũthiĩ wega na magũrũ nĩ ndagũthĩtwo gĩthũri ndagũthĩtwo kĩongo ndagũthĩtwo guoko na magũrũ ũguo ngwĩciria arĩa monire ngari ĩyo nĩ monire ona ũngĩĩrirwo he mũndũ uma hau thĩinĩ no ũrege uge mũndũ ũcio ndangĩkorwo wĩ muoyo na of course nĩguo andũ maugaga tondũ ndacokire ngĩcoka hau ndauma thibitarĩ nĩgetha ngĩone ngari ĩyo wega rĩu koguo ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno na ngĩgĩa na ciũria nyingĩ mũno na tiguo warĩ mũtino wa mbere ndonete mĩtino ĩngĩ mbere ngĩũria karĩ kĩ kũrathiĩ hihi gũthiaga atĩ ũrĩa andũ monanagia gũthiaga atĩ rĩu niĩ ndeyũragia ndĩ wika tondũ ndonete mĩtino ĩngĩ hau mbere rĩu nĩ ndagĩire na meciria maingĩ mũno na ngĩgĩa na depression na nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana gĩtiribũ kĩu handũ hakinyire nginya rĩu ngĩthiĩ kũrĩa andũ magĩthiaga kũherwo mataro na kĩ na ngĩkĩnyua ndawa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 na ngĩcoka ngĩkiuma rĩu ndagĩcoka ngĩkĩhana nĩ ndaigua ndebiti no ndawa no ndĩrakĩnyua no nĩ wamenya ti maũndũ mothe ũngĩthiĩ ũgĩtangathagĩra andũ atĩ nginyĩtie ndawa handũ hana ona kaũndũ tondũ andũ nĩ ũkũnogia andũ meciria ngĩthiĩ na mbere na kũnyua ndawa na ngĩhana ta ndacokereria ministry-inĩ yakwa no handũ hakinyire rĩu ningĩ ngĩgĩa na thĩna ngaigua nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo ngathiĩ thibitarĩ ngaheo ndawa agĩkinya handũ ngĩigua mwĩrĩ ũcio wanga nĩ waregera mũno ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthimĩrwo na ngĩthiĩ na mbere na ndawa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩratungata baba tondũ baba hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru mũno ndahotaga gwĩtwara ngĩmũtungata agĩcoka agĩũka rĩu ningĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩa maitũ nake akĩrwara tũkĩmũtwara thibitarĩ ya Mũrang'a tũgĩcoka tũkĩmũthamia tũkĩona ndaraigua wega agĩthiĩ ICU kũu nĩkuo apaceire o mwaka-inĩ oro ũyũ rĩu gĩtiribũ ningĩ gĩkĩ gĩa baba nĩ kũnyihia ndĩranyihia ndeto gĩtiribũ gĩkĩ gĩa baba gũka rĩu gũpass rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrahinyĩrĩirio biũ nĩ nerves tondũ ndathimirwo nderirwo nerves ciaku ciĩna thĩna ũrĩhũthĩraga ndawa ĩno na ĩno na ũrĩrĩaga gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩgetha mwĩrĩ waku ũcokererie na ũgĩe na hinya rĩu hĩndĩ ĩyo ya mathiko ma baba nĩguo rĩu ndahotereirio biũ rĩu wa mbere ndahotagwo nĩ ndawa tondũ ciĩna hinya mũno na ndirahota kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire na wa kerĩ ndarĩ na ruo rũu rwa magũrũ na kũganda nginya moko rĩu reke njuge maũndũ mau mani affectire ũguo mani affectĩte ũguo so far no nĩ ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩnyua ndawa kuma rĩrĩa twarĩ haha rĩ nĩ wakoretwo ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno o toguo wakorwo ũkĩerethera no tũgĩkorora mũthenya wa ũmũthĩ there is a lot of difference hihi rĩ ũraigua atĩa kuona atĩ nĩ ũracokereria na nĩkĩ gĩtũmĩte hihi ũkorwo ũrĩ in this condition no twende kũmenya nginya hihi mathibitarĩ marĩa magĩkoretwo magĩkũrigita ndikwenda kũmagweta na marĩtwa ndikahana ta ndĩramapromote no ngĩcokie ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa makĩrutĩte he thibitarĩ Buruburu nĩ thondekeirwo thibitarĩ Buruburu he thibitarĩ ĩngĩ thondekeirwo haha Mũrang'a thibitarĩ icio cierĩ tuge nĩcio thibitarĩ igĩrĩ cia Mũrang'a na thibitarĩ ya Buruburu ĩyo rĩu nĩwe ĩrĩgĩrĩirie
guthondeka na guthima na kuhe ndawa cia kunyua ire riu ona thaa ici no ndiragicinyua ona korwo thaa ici ndirakihota gugitwara ndirathi na mutirima ndiranyiterirwo ni ithiete na mbere na gucinyua na riu ndi dozi ya gatatu riu ndarikia niguo ngathie thimirwo nyoneke kana he undu watigaririra no akorwo kirethera ati ni wagite hihi mitino iganona hihi undu uyu wanona kana ni undu wa kawaida kana wanona hihi ni bara cia kiroho kana hakwa no ngiuge ti undu wa kawaida no njuge ti undu wa kawaida na ndikuga ni bara cia kiroho uria ngiuga ni atiriri thahabu njega igeragerio mwaki-ini riu nie no njugire thahabu njega igeragerio mwaki-ini tondu ndingihota kuga ni bara cia kiroho ndikwenda kuongerera undu ungi njuge ati ni kawaida ya mundu kuonaga mitino no nguga thahabu njega igeragerio mwaki-ini thutha waku hihi gukorwo ukigia na mutino no wakorirwo ukierethera ati thu ya muini ni muini hihi no nyende kumenya atiri ona thaa ici no ukorwo ukiuga ati thu ya muini ni muini ona ingia gucokera ciugo icio no ndiciana na ngerekano ingi tondu ngire na material ngiuge atiriri kiria kiriaga mundu ri na ni hainitwo rumba ru rwahuritwo wega muno kikuracho kingoni mwaka riu ri kuga uguo ti ati ni kuga oru tondu ni gukiukaine ni guthiaga uguo ta riu media ici ndirona muri andu makiria matano ithe tiguo mundu uria ungikuiguira wiru ni uria ungithie channel-ini yaku angikorwo ni mundu wa wiru athie channel-ini yaku one viewers iria ci hau ringi we ena 3,500 no we na 35 angikorwo ti mundu mwega ti mundu umbitwe na umundu ri ne gukuiguira wiru riu koguo angionaga chance ga kwamba gukurugamia hanini ri na njira iria ciothe angihuthira ri no akuruga angionaga chance kau ucio ni mundu wa wiru turarireria no kungikinya ni mundu mwega ri angiuka hari we akurie wekire atia nigetha ukinye haha wikaga atia nigetha ukinye haha uhota promote channel yaku atia nigetha nanie nginye hari ukinyite tondu we uria waragia tiguo we aragia content yaku na lingi na ndihanaine na yake nona yake aroera Murang'a we aroera Turukana nona icio ni ndu igire itiganite na ciuri iria muroria andu ya timwe koguo angikorwo ni mundu wa wendi mwega agiriwo kumenya ni atia wekine na thokinye haha we uthie na mbere na mahoya na ogerie kuoya maundu mamwe ma maria ekaga maguteithio thie na mbere nona ke mundu wa wiru ni uria ungienda hingo ciothe ukorwo withi we akorwo iguru anikio wonaga ringi master amwena wa secular na mwena wa gospel kuri o maiguanagira uiru tondu ni arona mundu ucio ni ugererio ni akenererwo muno akagia na kinyongo na ku thiini no amia ti wega tondu waguo ukenerera mundu ucio agikorwo ni ugererio muthi ri nie ni rie ngaugererio ro kugererio gwa gikeno ni nie ngaugererio rucio riria wonire hihi no wagia mutino wa barabara ri no kiona ngari iria wari thiini wayo uria ithirite ri waiguire atia na nikigiokire thiini wa meciria-ini maku kiria giokire thiini wa meciria makwa kindu kia mbere ndaugire kuri andu ndaugire ni Ngai wandeithia ni Ngai wahonokia kindu gia kiri ndaugire ni mahoya ma andu aria manyendete aria maugaga mundu ndakanone uru mundu uro muturia githima kiu giake gitikana thikwo na gitikana hoe icio nicio ciugo iria ciambire guka thiini wa ngoro yakwa kuri andu mahoyagira ndena pillars kuri andu marugamaga na ni ate no nginya ahoere mutara hingo ciothe akihoya mahoya ni aririkana mutara tondu ringi he kiugo kimwe tu kia muhutirie ona tari uria twainaga album yo yothe no ikorwo na nyimbo ta 10 no he rwimbo rumwe tu rwagarurire muturira waku tondu ni ndanahorerwo thimu ngerwo rwimbo rwaku ni ruo rwatumire ngahonoka rwimbo rwaku ni ruo rwatumire kihiko giakwa gikarugama rwimbo rwaku ruria ndaiguire rwetagwo ona rwatumire njete mwana wakwa ritwa ria githungu Dennis uyu urona haha ringi thiete kundu kuina uyu urona haha mugongo etagwo Dennis na ndamutuire ni tondu wa rwimbo rwaku wainire rwetagwo ona ndi hatikaine na ndari handu horu riu koguo kiari gikeno giakwa kuri andu aria mahoyagira na kiari gikeno giakwa kuri Ngai kuhonokia in fact hari ingi agwire na ngari iyo tondu ni gutwist ya guthirwo mwena uyu ni gutwist ya twistire ri ingi agwire ruwi ondu hau ndona ile accident hari na ruwi riu koguo ni Ngai wahonokirie na ti othe monaga mutino makahonoka
aingĩ nĩ mahonoka no nĩ onju no niĩ ndirahota gwĩtwara na magũrũ makwa koguo ngumo na ũgooci nĩ ciothe nĩ cia Mwathani. Amen. Arabu rĩ nĩ harĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na aini magakorwo makĩrũgama makauga atĩrĩrĩ manyitagĩrĩra ũrĩa ũmanyitagĩrĩra no ngũria atĩrĩrĩ we wĩ industry-inĩ ta Dennis Mutara rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩnyitanĩra kana ũkĩnyitĩrĩra aini arĩa marĩ harĩa thĩ? Ndikwenda kwĩgana tondũ kwĩra maandĩko maugaga ũrĩa guoko kũrĩa gweka gũtikamenyithie kwa ũmotho. Niĩ ndananyitĩrĩra aini aingĩ mũno na ndingĩmagweta haha tondũ mekuoneka nĩ kũmagoithia ngũmagoithia. Aingĩ ao ndanamandĩkĩra nginya ndanamarũngĩra nginya nyĩmbo. Wonete mũndũ andĩkĩte rwĩmbo nĩ rũthaka rwĩna melody njega no mũtungĩre wake ti mwega. Ngamwĩra cenjia kiugo gĩkĩ wĩkĩre gĩkĩ cenjia rĩandĩko rĩrĩ ũrĩkĩre na njĩra ĩngĩ tondũ harĩ rĩngĩ ta rĩu riugaga oro ũguo ũraheana ndũmĩrĩri. Koguo niĩ ndananyitĩrĩra aini arĩa ndananyitĩrĩra na nĩ aingĩ mangĩruta ũira. Niĩ ndananyitĩrĩrwo nĩ Mutara ndanaheo mataro nĩ Mutara. Ndanenda kwendia nyĩmbo ciakwa Mutara akanjĩra aca nyĩmbo itiendagio tondũ we nĩ wohetwo kĩheo. Ũngĩkorwo ũraina rwĩmbo rũrauga Jesũ akĩhĩngwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa waina Jesũ akĩhĩngwo. Andũ aingĩ nĩ megũcaria maandĩko mau menda kũmenya atĩrĩrĩ Jesũ ahĩngĩtwo agĩthiĩ kũ. Na tondũ mũndũ ũrĩa ũkwenderia rwĩmbo rũu Jesũ akĩhĩngwo ndoĩ wathomete harĩ kũtangĩeterera Ngai waku agakũhe mbeca ũhote gũthiĩ studio. Ũguo niĩ hakwa ndana support aini maraunchini mao ndanathiĩ na nginya mathiko mau ndaiguire makĩrwo atĩ ndikoretwo ngĩatendi ndanathiĩ ona kwa ũmwe warĩtie hau ndathiĩte mathiko ma mami wao na ndaumĩte gũkũ ngathiĩ kũndũ kũraihu mũno itegũtinda ngĩtangatha ndagakĩmenye no nĩ njũĩ no we ũkĩmenya. Na tondũ ndirĩ na ũru nake na tũtirĩ tworotara nake na tũtirĩ twahĩtania nake makĩria ma ũguo ona nĩ kũmũsupport niĩ ndanamũsupport harĩa ndanamũsupport. Ona akorwo ndamũsupportire handũ hanini atangĩhota kuona nĩ ekũririkana ndanamũsupport. Koguo niĩ ndananyitanĩra na aini na tũtirĩ twacokanĩria na mũini kuma rĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa ministry ya ũini tũtirĩ twacokanĩria kana tũkarũgamana na mũini tũgacokanĩria. Na niĩ ona mangĩandĩka maũndũ atĩ ndinyitanagĩra na aini niĩ mũrũgamo wakwa nĩ atĩ tũtingĩcokanĩria nao tũtingĩcokanĩria na mũndũ ũcio ũngĩandĩka ũguo. Rĩu ningĩ rĩ nĩ wega mũndũ akauga niĩ ndiahotire niĩ ndingĩahotire gũka tondũ ndarĩ handũ hana tondũ he kĩndũ kĩmwe niĩ njugaga andũ arĩa makwendete ona ũngĩgeria gũthũrithio acio makwendete ona mangĩgeria kwĩrwo makũmene matingĩkũmena tondũ nĩ makwendete. Na ngwĩciria arĩa makĩroreire maũndũ mau nĩ makĩonire mathiaga ona no nderoreire no ndiumire hũrĩte thimũ kũũria kĩũria niĩ ũhoro ũcio ndaugire na ngoro ona ti kwandĩka ndandĩkire FB ngiuga ona ndaugire na ngoro maũndũ mau mothe we nĩwe ndatigĩra Ngai tondũ we nĩwe gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ muoyo na twĩ gũkũ thĩ. Koguo niĩ ndirĩ na mbara na mũndũ aca kwenda tũthiĩ thabarĩ ĩmwe ũrĩa wagwo akanyitĩrwo nĩ ũyũ ũngĩ kwagĩa na ũhoro wa gĩkeno tũkanyitanĩra no niĩ ingiuga na andũ aingĩ no marute ũira anoka gwakwa na niĩ ndirĩ ta rĩu ũhoro wa maraunching ndirĩ ndarĩhia mũndũ gũthiĩ launching ndĩrauga he marĩhagia no angĩkorwo harĩ marĩhagia rĩ niĩ nĩ kũmenyeke niĩ ndirĩ ndarĩhia mũndũ launching o tiga njĩrire nĩ ngagwĩkĩrĩra ngari maguta ndwĩkĩrega tondũ na ndungata ĩgĩthiĩ kũhunjia handũ rĩ nĩ ĩragwo nĩ twagwĩkĩrĩra ngari ĩyo magu no ti atĩ ndigũthiĩ gwake na rĩngĩ atĩ ndinde nyũmba nena launch yake rĩngĩ nĩ mũini mũnini. In fact ona ndaneterwo rĩngĩ maraunching ũkaigua haha wetirwo nĩ mũini mũnene mũini ũkĩũĩkaine mũno na haha wetirwo nĩ mũini ũrerera. Rĩu niĩ ngaenda na gũthiĩ kwa mũini ũcio ũrerera nĩ wanyita tondũ ũrĩa nĩ egũkorwo na andũ aingĩ agũka aratake tondũ akĩrĩ na arata aingĩ rĩu nĩ kwĩrera arerera ũgathiĩ ũkaboast mũndũ ũrĩkũ. Rĩu koguo ciugo icio cia atĩ ndinyitanagĩra na andũ ciagirwo ũkanjwo na karamu gatune niĩ nĩ nyitanagĩra na andũ na ona group icio ciĩkĩragwo cia ma WhatsApp ũngĩũria andũ aingĩ no njage kwaria mũno thĩinĩ wa group no nginya ndĩruta mbeca na ndigĩrĩre nĩ ciakinya na njandĩkwo thĩinĩ wa list ya andũ arĩa marutĩte mbia. Rĩu ndiũĩ nĩ research ĩrĩkũ ĩgĩkĩtwo ũgagĩtuĩka gwakĩoneka Mutara ndanyitanagĩra na andũ kũnyitanĩra na andũ to nginya ũkorwo wĩho. Njiguaga ta rĩu hĩndĩ ya mathiko andũ makiuga rĩngĩ ona group-inĩ ta icio rĩngĩ mũndũ ũcio akahũrĩrwo ũcio kwithĩtie mũndũ wao ndikahota gũka mathiko no ndatũma mũcumarĩ maita maingĩ to nginya ũapie hau no participate na njĩra ĩngĩ. Rĩu ũngĩaga understanding ĩyo atĩ handũ hothe wathiĩ ũrenda kuona Mutara no mwage rĩrĩa ũgakĩmoga ũkauga rĩu ningĩ nĩ aratigire kũnyitanĩra na kĩrĩa na nĩ arambĩrĩirie kũnyitanĩra nao. Nona rĩu kũu
ndikuona undu ucio ta wi mwega no ni ndire na bara na mundu bara ici ri ciokire thutha wa aciari aku eri gukorwo hi makihuruka mieri ifuatanite no twende kumenya atiriri cia ku affect ri atia kuona ni watigwo ni aciari eri na haha bara ni cioka kirumaniririo icio ni ciana affectire tondu mundu tare wakuithia mundu wao ri kana mundu tare wakuithia muciari ri he kaundu atoi ahorona tuikarite ni thutha wa haria mami athambagiria indo haria mbere na anjuragia ukwenda kuria ki hindi ya accident tondu kiria giatumite njikare guku ngicagi muno na kiria gitumite by the way ona ngorwo ndi guku ni undu twangiriete na mutumia wakwa tondu andu aingi marenda guka no Nairobi gutire space tariu sande guku kwari na andu aingi muno Nairobi gutire space riu tondu andu aingi ni marauga ni marenda guka wiki ino tariu kuri angi magoka na Friday kuri angi magoka Sunday group ina mutumia wakwa riu ingiuma haha riu ringi ningumaruthia wira murito muno tondu ni kio nyumba cia Nairobi ura ikorwo ihana kuri andu matendete nginya riu manegene mau kana strangers uguo riu koguo nikio gitumite tukorwo nie ngorwo ndi guku koguo kindu kiria kiani affectire muno ni kuona ati muciari ucio ndikamona ringi rucio ru maitu na niwe wandugagira riria ndi guku in fact ona mwana ona nginya akihonjo na nie nyina wa mutara ki uguo riu undu ucio no wambire kuninga iringa inene muno hakuhi njokera na depression riu hindi yo maitu ayo kanginya go pass baba hindi no murwaru no turamutungata no ndiramutungata riu maundu mau makaingiha kiongo wina maundu maku makimucie ni urenda kutigirira ni marugamite wega nao ni aciari ni arwaru no marathie thibitari no maranyua dawa undu ucio kaigua kiongo kiu ni kirituhire na nikio riu maita maingi wonaga ringi ndira participate maundu-ini mandu na maundu mau maumanite thutha kuma hindi ya accident nginya thaa ici twina inyui haha utiagite gukorwo na kaundu karekira ngoro thina kana meciria thina so ngoretwo na morito mau makurucia aciari ri kwanja mwaka umwe undu ucio ni unjikitie gakona-ini muno ta muini munene ri na makiria mundu ukoretwo agereire maundu matiganite ri ni lesson iriku nene muno uthomete ungienda kwira muini munene thaa ici na muini uria urageria kwiyukiriria uria ingiuga akonda nyita kiuria giaku ri lesson ira thomete kumana na ki na uini waku na thabari yaku iyo yothe ndungiaga a word of advice as the father of the young and existing musicians. There are so many people looking up to you. Ni ure ngimera mundu akingira thiini wa ministry ya uini iyo ni gospel kana akingira thiini wa industry ya uini iyo ni secure mundu aingira na winyihia na amenye to we wika uhetwo kiheo kuri angi mahetwo kiheo one kindu kia mbere one wa mwanya ni gucagurwo ni Ngai ati ni acaguritwo ni Ngai na akerwo we urinaga na mutaratara uyu ungi nake akerwo arinaga na mutaratara uyu wa mbere enyihirie Ngai na ndakanage kuruta sadaka ya gucokeria Ngai ngatho undu wa keri watuika ni amenyeka kindu gitagwo nguthi na mwiteo ucio eherie fiu na ariganirwo akorwo we mwinyihia ehinde ndirerite andu angi maracerete haha ona age mbeca nyingi aikare tari na tatari wanyita mundu uria we nacio aikare tatari na ke uria utari aikare tena cio tariu uguo muikarite haha na andu aya a media ri uguo muri andu a media ri gutire mundu ungimenya account yaku igana ihana atia wanyita ko tangiikara uguo tutekumenya account yaku ihana atia handu hau kagutangatha nie ndi mutongu muno nie ndiendaga itheru yani kwihura githuri no ungiikara we hau gatagati ka mwena uyu andu atongu mwena uyu andu matari atongu ikare hau gatagati ati gutire mundu mutange communicate nake gutire mundu utangithiira event yake kana occasion yake ugutura we ever green tondu nuoneka we mundu wandu tondu Ngai augire Ngai ni wendo riu ungikia kwenda mundu ucio ngiri ungikiuga ni wendete Ngai na njira iriku no tude kumenya atiriri hihi ndwari ino kana thutha waku gukorwo ukigia na mutino wa barabara ri undu uyu ni wakorirwo hi uki affect family yaku kana kihiko yaku wa mbere ni wa affectire family yakwa muno kindu kia mbere ni wiru wina mutumia no nginya igwetha cia muthuri wakwa riu ni ati harathire no ikino kiria kiari ho ni ati ni onire gutire handu ndaunika
uria mundu gutwikaga ni atwika kionje kiu kiari gikeno kia mutumia wakwa na twana twakwa na aciari akwa na andu aria na mafanzi makwa gutire handu ndonjire ati ndingihota kwikira undu kiu kiari gikeno kinene muno hari mutumia wakwa na aria na mafanzi makwa na andu aitu yes. Thutha wa kahinda gako ukoretwo thiini wa ndwari ino ri no rukoretwo arugamite nawe na njira nene muno? Ndiko matangatha toro ni aingi wa mbere aini manoka haha makaihura nje no yothe nikio njugire ni ndiko na bara na mundu na ndie ndakorwo na bara na mundu ona amwe aria manandika maundu mau manakorwo me haha nja njeno murona haha tukaihinya na haha muno na magakenia andu muno na nyimbo ciao na miario yao eke njuge ndingihota kweheana list ya aini aria othe manoka guku tondu manoka aini aingi muno onacio aria moikaine muno na aria megitagataini na aria marakiambiriria manoka tukaihura guku nja na tukaina muno na kuri angi magiukite nginya hindi ya mathiko maitu kuri angi marokite hindi ya mathiko ma baba koguo ndingihota kumention njuge ati ngugweta uyu ndigi uyu no reke njuge aini ni ndonire support yao mundu wothe wari no hoti wako ni support no ri utari no hoti wako ni support ni njui ni arugamagia ihoya akauga kirathime mutara muteithie arugame ringi uguo na ihoya riria inene muno ni ati mutara turenda arugame ringi mutara turenda acoke studio riu koguo ni kuri andu makoretwo na meciria mega mangoni na kuri andu marugamite na nie muno muno na ngicokerie ngatho acio mokire mathiko ma hindi ya baba he muiritu wetagwo Muthoni mwanake wetagwo Kajei Solomon Ng'ang'a ni okite na ni mokire na magi perform Solomon ni performire hindi ya mitha na horo ucio wakire mwega riu koguo njuge acio ni manyitiriire muthenya ucio na acio matahotire gukare nie gutire mundu ndina thina nake tondu nie ndia create group ya gwikithia mucango na tikura itangiekire uguo no ndekorire ndineka undu uriku ti ati ni kuria matangia ni cangeire ati horo wa ithanduku tukugora uu ngari ya ukua mwiri ni tukuriha uu ti ati mau mothe ndingiekire na tondu ndiahotire kumeka gutire muini ona umwe ni ingi blame ati ndokire mathiko ma baba riu koguo aria manyitiriire nio aingi na aria me mwena wakwa nio aingi thu ciakwa no nini no iria itagaga no tore ugithie gutwira ng'ombe uthecwo ni muigua ndukugiria utwire ng'ombe tondu muigua uma hau kana wauruta na wayoikia handu tũgatheca mundu ungi uguo ng'ombe no iriria neho uguo aria me mwena wakwa nio aingi. Okay, riu ni turakiona we very healthy na we sawa pio na ni tukwendete ona hau atigarite ona ndirakinyua ndawa ni njitikitie ni mahindi maragathekanio ta maria mahurunjukite kuu mandiko-ini hindi rigicoka hario na tugakora TikTok ukidance muno no keinira Ngai tugakiuria atiriri hihi hena rwimbo riko kana ni turako expect kuigwa studio na gukwirorera video ciaku ringi njeru hena rwimbo riko na nä riko rä ngoro na meciria na ibuku-inä tondu nä ndiendaga kũhenania ndingä te studio ngambĩria kũhũra rwĩmbo no ndä na matanya manene mũno atĩ nĩ ngũingĩra studio na nyambĩrĩrie kũrekondi na ndambĩrĩria kũrekondi ndĩrekondaga ũrĩa Ngai ekũhe mũtaratara nyambĩte kũmũhe wendi wakwa ũrĩa niĩ ingĩenda harĩa kũngania nganie harĩa kũnjĩtĩkĩria njĩtĩkĩrie koguo harĩa ugĩte nĩho mũtarakainĩra hau nĩho mũtarakainĩra angiuga nĩ rũciũ ngokĩra ndĩna gethagathaga ũrĩa gũthiĩ kũina angiuga nĩ mweri ũtathirĩte auga nĩ mwaka ũyũ ũroka ningĩra mafanzi makwa meterere rwĩmbo na ũrĩa rũgoka rũheanĩtwo nĩ Ngai we mwene tondu niĩ gũtirĩ rwĩmbo gũtirĩ kiugo ingĩhota kwĩyandĩkĩra Ngai atahete ona ingĩthoma maandĩko na ndaũkwo nĩmo no nĩmo nĩ kũmatua rwĩmbo Ngai nĩwe ũtũmaga. Yes. Gwĩ gĩkundi kĩrakorirwo hihi gĩgũcerera na ũndũ ũcio nĩrakorirwo hihi ũkĩhota ngoro cia andũ aingĩ na hihi ũronania atĩ we nĩwendetwo mũno nĩ andũ hihi kuona o nĩ magũcereire rĩ waiguire atĩa? Wa mbere yarĩ surprise nene mũno tondu na connection iyo yekitwo gitumi kia moke ni etinie ndamerire moke o to ria mukire na etinie ndiramwerire muke no ni wega gutheria hau tondu kwi mundu ungiciria atiriri tondu meciria matikoro maiganaine ni oreta andu a media moke mamurie ciuria
no ni gutire mundu wa media horeire thimu kana ndi ndahorera thimu ngamwira ndenda njike interview ona inyu ndina muhurira no ngoro no uria mwina ngoro njarie ya kwenda gwika follow up riu hindi yo moka nenda kenire muno kwanja riu ndona kanda ituraga inaga nyimbo ciakwa hau itagwo Kahiga Cucu ndi muonaga muno FB akina akenete muno acanjamukite anjirire guka okire na igoti riu mekiraga ria kibikibi nigetha ndimuririkane no ndambire gwitua ndiramuririkana toto weka introduction ngimwira ndungihitha ni ikui na ni njui ni wendete nyimbo ciakwa na ni nyonaga message iria wandikaga uguo koguo ni ndakenire in fact mokite me group igiri na ni andu matoyaine Kahiga Cucu gwiciria gatagati ka andu aria mokite nao oe andu eritu na guo mwena uria ungi wa Facebook nio mokire thutha mutheri riu tugicoka tugitukana na mokire thutha mutheri riu koguo ni ndaiguire ndina ikeno kinene na ngiona Ngai ni anyendete na ngiona gatagati ka andu aria hi mangikorwo mathuire o uguo tuhu na gutire kiuria turorania nao na gutire undu ngikite muru ndire ndagituika muici ndire ndagituika mundu kimaramari riu mundu wa kumena uguo tuhu ri ngakirigwa arakimenera ki no ngikiuga na ngoro rangiuga na kanua aria me mwena wakwa neo aingĩ koguo niĩ ndĩ safe na Ngai egwĩkwenderwo nĩ Ngai ndũgeterere ũndũ ũngĩ gĩkundi kĩu hihi gĩtongoretio nĩ Kahiga Cucu rĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmera atĩa ingĩmera gĩkundi kĩu gĩtongoretio nĩ Kahiga Cucu ingĩmera Ngai amarathime na matigatige gũthiĩ na mbere na gũsupport andũ arĩa macupportaga na matigatige gũthiĩ kũgemia magongona ma andũ ta rĩu TikTok niĩ ndirĩ ndakorwo ngĩmĩingĩra tondu rimwe ni njiguaga itekwera maundu maingi ta riu gitirivo giki ngoretwo giki kia miaka ino iri ngoretwo itari mwega muno na maundu makaingiha muno riu gutinda ngichatia hau ngika ngioyaga tu video no kindu kia mbere utari na gikeno thiini wa ngoro gutiri kindu kia bata thino ta thayo wa ngoro na ugima wa mwiri utari na thayo wa ngoro ati ni uraririkana hana ni harathire ona hana ni harathire ona hana harathi ona ndungiigua wi mukenu na in fact ona koina ni gikeno ta riu nyimbo ndire nacio mabuku-ini no ndingiota koina nginya kiundu kiu ki ngoro-ini kiambe githi tondu koina ni gikeno ndungiroma microphone-ini uguo wambiririe koina utari mukenu no nginya ukorwo wi mukenu wetha uraina secular kana uraina gospel no nginya ukorwo we mukeno riu koguo ndimacokerie ngatho andu acio a Facebook na TikTok na mathie na mbere na gwika uguo na channels yao cianyu cigikura to ni igukura muno nacio ciao ikurire oro hau na ni ndimukani undu umwe wona ciakura to ni igukura muno ri mwitio o wiki handu takawona ringi no tige gutambura mbeca muno tondu na hero boda-ini te mbeca he undu itangika riu koguo wagia mbeca menya ni ciaku uhetwo ni Ngai uria wakumbire no wambire the na iguru winyihirie mundu uria utari wanyita wagia na chance ya guthie kuona mundu utehotete tekaguo hindi yo to ni uhetwo chance yes thutha waku gukorwo ugitangatha ni gukorwo ugicokereria thiini wa wini ri tuna surprise yaku muthenya wa umuthi ora expecting niki na expecting ni surprise ya mahoya ndona ta mukuhoera nigatha uhoro ucio tengatengere Gikombe surprise ai tondu tuhoyagwo muthenya ai ko muhoyagirwo muthenya mutikiria mwanya muno ko mundu uriganagirwo ndingihota kumenya ni surprise yake no hau ndaugite ta riu he ndaugite ni nguina mweri fulani no yari mibango yakwa na yari mibango ya mundu na ya Ngai no riu ri nikio ndiraugire haria Ngai egwikirira gaturumo hau niho ngainira ya surprise ni ngumieterera nie na thina riu ri tutumitwo ni one of our top fan so tutumitwo ni one of our top fan na aratwira ati thutha waku gutangatha ati ni gukorwo gicokereria thiini wa wini ni gukorwo akirugamirira na rwimbo rumwe ucio top fan njuge Ngai amurathime na haria arutagira wira na haria onagira uboco wake kana indo ciake akiriririe kuheo ni Ngai ona aria othe nao makinyitiriire na njira imwe kana ingi mahoya support yao Ngai amarathime na makirathimwo ri inyuĩ mukoragwo bado muri o group-ini uriku ikugu mutikana tigwo na thutha kirathimo-ini kia Ngai amen ndimwendete ni nyonete channels cianyu ni thiaga through channels icio tondu ni nyonaga uria murahonjia andu na ni mugukura
thabarĩ nene mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ yanjagia tu na ikinya rĩmwe ta rĩu watua gũkĩra hau ũgũthiĩ nako Urona ta ũgũthiĩ ha? Ngũkĩra thiĩ njoe kamera. Ũthiĩ woe kamera. Njoke thiĩ ngari-inĩ. Ũgũthiĩ na makinya merĩ kana matatũ kana rĩmwe? Ngwanjia na rĩmwe njongerere rĩa kerĩ. Rĩu no ũkorwo inyuĩ mwĩ rĩa kerĩ na nĩ mũgũtindatindĩkwo hau mbere nĩ Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ũndũ ũngĩ ngũriganĩirwo na no nyende hau naho mũkĩndeithĩrĩrie mũno. Thikũ ici tũingĩrĩte online mũno. Exactly. No nyende subscribers aingĩ. Rĩu tondũ nĩ njũĩ mũrĩ arata akwa rĩ, ma boys na ma girls. Rĩu niĩ harĩa mũngĩenda ndĩmũ support no korwo rĩu we nĩ ũbangĩte kũhika mũthenya mũna ũkanjĩra, no korwo we nĩ ũbangĩte kũhika kana hihi mũkĩrĩ ahiku na hihi nĩ mũrabatara gũgathiĩ rũracio, ma boys maya ũrona haha gũtirĩ mũndũ wagaga kaũndũ, no tũhoe gatigakorwo ge kaũndũ koru, tũhoe nĩ ũndũ ũkoniĩ gĩkeno, nĩ birthday, nĩ baby kĩ mũmĩtaga baby shower na ingĩ kĩiguaga na tondũ nĩ ũrabatara rĩ ona akorwo ndiũĩ meaning yayo wega rĩ na niĩ ndioka gũgũkenia rĩu koguo mũtikanaigue mũtigĩtwo na thutha mũkĩnjarĩria tondũ nĩ njũĩ mwĩna namba ciakwa na niĩ ingĩkorwo na chance ũkorwo na ũndũ ũcio na niĩ nĩngakũnyitĩrĩra toguo na inyuĩ mũnyitĩrĩire. Ndĩrenda gũkũhe kanya ga gũkorwo ũkĩarĩria fans aku o hau wagĩkorwo hihi ũkĩhutia handũ ũndũ wa subscribers nginya fans aitũ rĩ no twende ũkorwo ũkĩmarĩria. Mafans makwa ngũmwĩra na gĩtĩo na ndĩmwĩnyihirie mũno. Ya mbere njokie ngatho tondũ wa mũndũ ũrĩa wanaingĩra thĩinĩ wa YouTube yakwa Dennis Mutara Official na hau ũnyite mũno tondũ kũrĩ andũ aingĩ magĩkĩrĩte nyĩmbo ciakwa nĩ Dennis Mutara Official. Ũngĩ-subscribe thĩinĩ wa nyĩmbo ciakwa wĩrorere kuma ndagĩka ĩmwe rwĩmbo rũu rũtingĩrutwo thĩinĩ wa harĩa wĩkĩraga nyĩmbo ciakwa. I mean ndũkuma thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩ-benefit thĩinĩ wa gũ-subscribe gwaku. Koguo ingĩmũhoya rwĩmbo rũrĩa wendete thiĩ subscribe thĩinĩ wa Dennis Mutara Official na gĩgũkorwo gĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Then ona wabatara kũnyona TikTok thiĩ Dennis Mutara Official bado nĩ ũkũnyona TikTok na Facebook. Facebook Dennis Mutara. Yes. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ twenda tũhinge na nyĩmbo ta ithatũ ũguo ciaku na ũgĩtũhutĩria nginya rũmwe rwa wendo. Rwa wendo? Kaĩ wĩna preparation ya kũgĩa na ndungata ya Ngai? Ndungata ya Ibrahimu? Rĩu tũngwenda tũine tondũ ikĩrĩ nyingĩ rĩ tũtingĩaga gũkĩhutia cigana ũna. We harĩa wariguo we ũgakira ndũkamake tondũ ũngĩkĩmenya mĩhari yothe. Ningĩ no wamĩona tiwe wainĩte. Ũguo he kiugo kĩngĩ kũhĩtũkĩrĩra rĩu tũtingĩgũtuĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ. Ngai angĩkiuga nĩ ũkũgĩa gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria, angiuga nĩ ũgwĩtũrĩra gũtikĩrĩ ũngĩrega, ũngĩkĩambĩrwo mĩtego we nĩoĩ kũmĩtegũra, ũngĩkĩenjerwo rĩriku baba nĩoĩ gũthika. Ngai kĩhe kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo ciothe cia gũthira, rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha. One ũguo nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo, nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka, no hĩndĩ rĩu ndaiga nĩ sori. Ngai nĩmenyete nĩ gũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli. Maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtaingĩrwo maũndũ, ngoro yakwa ĩthũke na yage gĩkeno, nayo ũrone thayũ ndimakaga tondũ ndĩna mũndeteri, ndĩna mwendwa wakwa ũtũire matu-inĩ ithuothe mũteteri wakwa nĩ Mwathani Ngai we noyo ngĩmenya. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra wĩikarĩire, na rĩrĩa ũgũtuĩra andũ amona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo tigana na andũ, tigana na andũ aya nĩ aritũ, tigana na andũ aya tũine tigana na andũ,
tigana na andu aya ni aritu wendo ni muio no ri gwaka ndungihoreka Ngai embere kionia kiaguo na guikarania ni tukiendane tukenie Ngai na twikenie Ngai embere mucii wi wendo Ngai ndoraga ikombere ya Ngai gutire kindu ritari bata no gwitikia ndi kindu itarari nakio ikombe ria Ngai nĩ rĩ igũrũ baba no gwĩtĩkia nyamũkĩre ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũani kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi ati ndĩmwĩtaga maĩraba Ekindowani keheo kuma kwĩ Ngai na switi andũ marĩ tuonaga makori atwarathimeirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makori atwarathimeirwo kũ no gũkũ kwa Ngai oi na tũrĩ andũ a Ngai hallelujah amen na tutanoga amen we are young people some of us in love ndio twaririe nyimbo iria inaga cia wendo ri na tairetu ahonoku ri wewe umwe ware ama tumutivitaga tatwaririe tukiuma haha kindu kia mbere inyuĩ murenda kũingĩra wendo-inĩ kana murenda kũgĩa na endwa maandĩko nĩ maregete ũhoro ũcio wa gũthiĩ na njĩra ya wogomu mutahikane mutahikanĩtie rĩu koguo we ũkirĩrĩrie kwanyu hau karũgiri ũkĩrũga karũgiri ũkorwo watũmwo mboga no ti gũthiĩ gwa Kamau wanyita tondũ wathiĩ gwa Kamau Ibrahimu ti ũndũ ũmwe na Sara Kamau nĩ ahiũkagĩrwo no agũthe ngui ĩkue no Sara no ikare no amĩpemberethe amĩingate ũguo na moko rĩu koguo tondũ anake nĩ makĩrĩ thakame hiũ rĩ nĩ wega kwĩhe distant na makĩria kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno nĩ kuga nĩ kwĩra Ngai ndĩrabatara kĩhiko kĩhana ũũ na kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ he maũndũ maigana ũna ũndũ wa mbere ũheo ũkorwo ũkĩhoya tarĩu mwena wa airĩtu ũkorwo ũkĩhoya mũthuri handũ wakini ũkorwo ũkĩhoya mũthuri God fearing ũkorwo ũkĩhoya mũthuri faithful ũkorwo ũkĩhoya mũthuri romantic ũkorwo ũkĩhoya mũthuri no ũkorwo ũkĩhoya mũthuri understanding tondũ he maũndũ mangĩũka gatagatĩ ka maũndũ mau ndagweta ahote kũmasolve tondũ nĩ amoĩ na nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa meciria make nake mwanake ndĩmwĩre nĩ wega nake kwĩnyihia na kwĩnyitia nĩgetha rĩrĩa kĩhiko gĩake gĩgakorwo nĩ gĩakinya gĩgakorwo gĩ kĩhiko gĩtheru no ti athũkie mũirĩtu towe wĩ mwena wakwa wa ũrĩo athũkie mũirĩtu wĩ mwena wa ũmotho na akorwo atĩ arĩo mahoya-inĩ akĩenda akaheo mũtumia mwega hihi no amwage kũringana na mahoya make kana hihi Ngai akĩmũiguĩre tha tondũ hihi nĩ akĩheraga na tũtimenyaga aheraga rĩ no nĩ wega mũndũ kwĩnyitia na tondũ mũrĩ airĩtu anini ndĩmũhoe kĩndũ kĩa mbere mwahika mũtikanariganĩrwo nĩ kwĩnyihĩria athuri anyu tondũ ũguo nĩguo maandĩko mandĩkĩtwo na wathuri acio rĩu marĩa anake tũrarĩria magathiĩ na mbere na kwenda atumia ao o ta ũrĩa maandĩko mandĩkĩtwo na mũcoke mũririkane ngĩrĩkia nyũmba nĩgetha ĩrũgame yakagwo na mũtumia angĩenda ĩtharũke no we ũkũmĩtharia hau atigwetetwo mũthuri amen ithuĩ tũkĩrĩ andũ atare tũrĩ andũ encouraged tũrĩ andũ motivated tũrĩ andũ informed na andũ athererie ndeto tũtarakĩmenyaga ũrĩa irathiĩ na mbere na makĩria mũno tũgakenera Ngai rĩrĩa twarĩ haha okorwo nĩ weroreire video YouTube ingĩ tũtingĩapostire no Ngai nikogoca ndĩraigua kaingĩ kwaria in tongues my dear people I just want to thank God so much na ngakiuga nĩ thengiũ mũno na mũno nĩ kwĩnyihia na gũikara thĩ na ithuĩ ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũikara thĩ ona gũteretanga na ithuĩ na tũkaigua tũkenete mũno gũkũ gwĩtagwo gwa Kikuyu Online Media niĩ njĩtagwo Luciana Creative na kama kawaida nawapenda sana na niĩ njĩtagwo Nelly Danger na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaranagĩria na the legend himself Dennis Mutara. Until the next time. Bye bye.